Gathocia mwanya murori wa Kuroria TV oro hamwe na muhia wa maigi YouTube channel gunyitogera muthenya wa umuthi wake ona turagioka imwe ku imwe kuma guku gugu mundu tonyuke gugu weta okia njugu yes troka imwe ku imwe kuma guku kia njugu na wakirora thutha witu hena wira mwega muno ukirikitie kurutwo na ndakiuga tutikuma guku tutareketie gukachapa na mwana kioria uyikoretwo arutite wira ucio ni tuko tukiaragia nake aiko hinu ko tugifuatana ni cio kinyaniria ni onire muthuri mwana kioyo arakorirwa kiruta tiri-ini njuge tiri-ini na thici maundu magithiete wega biu guku ni gwakitwo muno uguo njitikiria briefly tuko tukiaria nake acoke atuonie around atude some of the challenges yakorirwa kigerera tucoke tuko tugikirikiria haria mundu gitwo Wanyuike he mundu urakona iteria mbere no nyende umugeithie no mwirori witagwo murori wa Kuroria TV ndio ndako interview eno ringi nikio ndatukanirwo afu menyerete gwikara interview bara anyway njitagwo Wanyuike wa Mugure ari mwiroreri wa Kuroria TV na muhia wa maingi show gathocia mwanya muno makiria tondu wa guka kunjerera na gukiona wira uria tukoretwo tugikiruta we really thank God ni tondu wa gukorwo tukinyete ha muthenya wa umuthi yes sir wow nice to welcome us andu ngi makone nginaga project gukona ndarenda kamera muno no we ni utwero kamile gathocia mwanya tukimahu mundu gwitwo Wanyuike no nyende undu are barangi nyo horo wambiriirie to ni ndirakiwonire hindi ria ugithiete makiria of course ndo no magifuate haria chano no nyende kumenya mundu gwitwo muthuri uyu ri mumenyeria tena wa mukorire ku niguo muthuri uyu ri juga initially ri ndonire TikTok video ikitwo ni murata wakwa muno witagwo Judenisha muritu ucio ahitukaga barabara-ini akiona reke njuge akiona muguruki ukomete kando wa barabara na akimuheithia na akimuhe mugate na agicoka by good luck kana intentions ya Ngai ri akimuoya video na agikia TikTok no horo cio githira you get but after some time after week ta igere ri ngithie through TikTok yake ngikona actually niwe wanyonirie ne nguririkana na ngeigua ndimenya the conviction ira ndaiguire ngimera atiriri ni tuguthi twethe muthuri ucio uyu ona ngo tukumuhera nji tugathia kumutwarira tugathia kumutwarira irio ari mugurukio wa kawaida nwanyita no kugiringana na conversation ira ndaiguire makiaria ri ngeigua mundu ucio ti muguruki biu so ni gwakinyire muthenya tugiuka riu na kumucaria ni twikarire muno tungikamuona tonona ni muguruki ni wa kugukira korura tukikamutrace ni twamuonire twamuonire thutha wa mathata matatu na twakwa ngoro riu tukigwa riu tugoka kumwetha muthenya ungire niguo twacemanirie na mwanake wake tugicemania na mwanake wake agitwira atiri ndaigua ni muretha baba hihi reke tuthi tukamurore mucii kana ni tugukimwo ni tuoka guku ri ndeciragia tugukora mucii ona ngoro ngiti mucii mwega ri tugukora mucii you get no tuoka twaingirire haria uguo twaingirire handu githaka-ini so ngerigwo guku ngietha mucii ngiaga no ndakorire nyumba eno ihaha ndihana gogwa ihana tha ici to ni huritwo thimiti iguru yari nyumba uguo nginya ndari icio yari na matangari koguo yahanaga uguo na mwanake gitwira ati uka tukarore baba na ha nyumba-ini tuoneka ni tugwika atia hari na githaka kiari kinene muno makiria twaingira ri riu ndirathi ngiethaga nyumba hari iri no twakinya ri hari muthuri ari ri aumire handu mungu-ini ni ndambire kuigua tari kura ngimaka tondu aumire handu mungu-ini ona akiumo ngirora video iyo ahana tari nyamu irauma hau mungu-ini na ndaiguire ruo rwari runene muno na ngienda mwanake uyu akorwe proud na baba undu ucio ni wahutirie muno ati ona baba wao agikaraga mungu-ini one muguruki ndaconokire to introduce ta baba wao andu ni meyuragia baba wao arega guikara nyumba ya mwanake niki no muthuri ucio ti muguruki biu augite ndangikara nyumba ya murio ere hare mungu-ini ure ikaraga ri yari nyumba yake tene tondu ari muthuri sobari accountant ni akite nyumba haria yamomokeire ri hagitigwo rooftop oguo koguo ari atigirwo ri aikaraga hau rungu niho riu hacokire hakimera mutitu na mugunda wake tondu ndurimitwo for the longest time ri riu ari o githaka koguo riu maikaraga hau so tukiambiriria thabari tugithie kwika kiria kuria thibitari kuona kana no mamwitikire mamwadmit kuria Mathari Hospital na tuhe ndagitari uhoro ucio ri agitwira tumutware thibitari tugiuka ngiaria na borithi ngiaria na andu ao nigetha matwitikirie twike atia tumutware thibitari ni twakimutwarire thibitari na ndagitari makianjia kumushugurikira na akianjia ku respond wega riu twamutiga thibitari ngioria aratacio kwatiriri murigo tondu ni akauma thibitari tugacoka tumutware ku ngimera
atiriri platform yakwa na ngoroti nene ri tondu hindi yo ndari na less than 10,000 subscribers actually ndari na kindu 6 or 7,000 subscribers ngimera atiriri tukuhuthira platform ino ona inini twitikie Ngai ati ona tomwakira kanyumba kanini ka mabati bata ni akiuma thibitari agakora nyumba njega agakora handu akaingira ona ngoro no kanyumba kahana uguo gatari na maundu maingiri niko tukamwake so Ngai ni aingiriire undu ucio the first day da mentionire ati ni tugwakira murigo nyumba ni Ngai ni anjirie kwionania na njira nene guku guothe tukiona mbeca cia gutugutithia guku guothe kwari githaka takiri uguo ni kwenja twenjete haha ni tiri tuitite ha tukinyite tondu kiari kirima kiahanaga u so tuokire tukienjaga tiri tugicokagia thutha nginya riu giokete kiigananite uguo urona ndona hari uguo tukinyitie kiothe kiari kirima so tugiuka twanjitie guthondeka ground tukienja kiea na niguo twanjiriirie process ya gwaka nyumba riu tweciritie tugaka nyumba ya mahiga nyumba itari kiene Ngai agithie providete tukiona tutigwaka nyumba uguo ngira Ngai atiriri muthuri uyu tondu ndirerirwo ari na nyumba thaka muno ri na niwe ari na nyumba thaka itura riri around this area ngira Ngai atuhe favor ya gucokia muthuri uyu ari na nyumba thaka muno thiini wa itura riri na nikio urona muthenya wa umuthi ni twakite nyumba ino na ndiraga andu atiriri nyumba ino raisite na through platform ino Ngai ahete ya YouTube yakwa kiria giothe twenda kana ni mahiga kana niki tungirokire ha njiri andu ni turenda kindu kina muthenya ungi ndirakoragwo ndiri nakio so ni tuonete Ngai na igikoretwo ithabari ndaihu ikoretwo ithabari nginya mundu atari sure kana ni akarikia tondu urona platform ti nene ukona nduri no hoti gutire mundu ungitikira at that time rege mugi partner kana ki but ni ndehokire Ngai na ngitikia Ngai and that is why we are here today tondu ni tukinyetio hau ni Ngai. Wow, yes, that is really amazing. And no joria hihi in as much as cry na andu marakunyitagira na njira nene ya mwanyari ni challenges ta iriku hiura koragwo ukigerera. I will say na ndikuhenania njuge challenge cia bia kana njuge challenge cia ki no njuge wira uyu this is God's project tondu gutire kuma rĩa twambĩrĩirie muthenya wa mbere tukiambĩrĩria gwaka muthingi wa nyumba ĩno ndũrĩ warũgama muthenya ona ũmwe atĩ nĩ twagĩte material atĩ nĩ twagĩte mbeca ndirĩ ndakwama muthenya ona ũmwe Ngai akoretwo so faithful atĩ kĩrĩa gĩothe tũrabataraga nyũmba-inĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaga. I will say that frankly nginya riko na kĩ gĩothe gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twetha tũkaga. Thaa ici tikona nĩ challenge ya thitima ndĩ nayo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũsort that Ngai nĩ egwĩka ũndũ ĩyo noyo challenge ĩrĩa twĩ nayo. Challenge ĩrĩa rĩngĩ ingiuga tũkoretwo twĩ nayo rĩ ta rĩu njikaraga Nairobi that rĩu distance ya gũka o mũthenya tũkaga na arata yakwa ũrona harĩa kinya Judenisha kina Ndafashia kina Mwasa andu aingi tukaga o muthenya kinya Damadayos akinya Asunta ni mandehaga tukaga hakuhi o muthenya kuma ria tuokire kuma ria twambiriirie guku tutire twaruta wira ungi ni gukaga guku o muthenya and I will say riu tiga riu gugikorwo ni ragikorwo tiresome ringi nduri na enough time ya gukoma nayo ndungikiuga ni challenge because you want to see the best out of the project that I'm doing so ndingiuga ni turari na challenge yo nene tondu Ngai ni arokire ni turonire Ngai na njira nene muno makiria na ingiuga ni turari na challenge ya undu wothe kana ki no henanirie tondu Ngai andumeire project manager wetagwo Dafashi niwe urakoragwo akimanage koguo haria ingira ari na challenge ya kumenya mwaka urathii atia ri Ngai ni andumeire mundu wa gwika atia wa kurugama ithenya-ini ingiuga ni turari na challenge no ngorirwo ngicambia Ngai wakwa na ngiandamine the power that he gave me. Yes, ni ndakonire haria page ni ya Tuko ndiracoka no ngurie hihi girika no tuhe update ya mundu gwitwo Mr Murigo uria ahana kwa ndagika ino of course haria andu mangienda kumenya mitambo. That is true. Ni ndonire na ni da post yo yekirwo gwa Tuko na ndirakigoca Ngai ndagwite atiriri na niguo ngoretwo ngihoya Ngai muno thiini wa project ino ri ni hakinyaga handu ta haha ugakora riu uhoro ucio niguo urarĩrĩrio across no ndirerire Ngai atiriri undu ucio no ngigapostwo kana uthie kuri ndakanareke ungue ngaga kuona hinya wa Ngai uria urahuthikire guku tondu nyumba ino ri tutinahuthira hinya wa ritwa tondu ngirora platform yakwa ti nene tutinahuthira connections tondu haha ndingihenania njuge ati nda connectirwo hana ni Ngai undumeire financials across the world andu makerutira gutire mundu ungigoca no tugocire Ngai koguo uhoro ucio ni ndawonire na urakingenia no ndingienda ungue ona hanini tondu ndingienda woe ithenya ria Ngai
no anyita murigo akoretwo ari mwega actually muthenya wa muthe mukire ni murona kwina andu aingi muno na ni turaugite muthe niguo tukuhingura nyumba ya murigo tondu ndagitari ni matu promisete by last week ati muthe ni ukorwo umite actually ari aumeira nigetha muthe tuke kumuhandira nyumba over no riu ri twathie kwi ndagitari maratwira atiriri ni atigitie injection ciganona nigetha akorwo agiuka wega tondu muthuri ucio tukimwoya ari muthuri muguruki ndethambaga ari na rasta ndaragia yani conversation yake ndiari straight ari na mathina maingi muno makiria na koguo riu nigetha acokio mundu ri ni ratekire process nene muno arekwo ithimi nyingi muno makiria nigetha riu ndagitari matigire mundu ucio ni okatia ni akorwo agiuka wega riu ndagitari ndathie thibitari ira maranjira atiri muthuri ucio ri muhei time tugie na time nake guku thibitari nigetha twike atia tukorwo tukimurora cindano iria itigitie athecwo ndawa iria itigitie kunywa anywe no anyita nigetha tukimuoya tondu ni bata wakwa to kumuoya ati nigetha tuoneke ni twamunengera nyumba apana ni bata wakwa ni ndimurehe muthuri ate guikara guku na thayo guikara guku nyumba yake njega ati ni arihotaga kumenya ni abati kuria ni abati gwika atia you know tumaundu tou kiu nikio gikeno giakwa njokie muthuri mwega guku to tumurehe korwo ni turenda kumurehe ni tungiramurehire no anyita no bata witu ti kumurehe ni turehe muthuri mugima muthuri tondu nyumba ino tuma guku muthi ni kuhinga tukuhinga you get so Ngai no mwega. Wow. Riu mwiroreri ri I think tukwamba tukinyie hau no ni tuguthie tukiarangia tondu ndugituonia tutekwaria uguo mwiroreri njitikire ni undu wa utheri tuthie uguo tukionangagia wira uria mwega urutetwo muci uyu na ndugatigitikire guthiora mutambo njitakumhiha maingi na twina wa Nyoike wa Mugure behind the camera of course ni Jonjo wa kururia thank you muno mwiroreri otogwo twamura mutigako mugithiora mitambo tugukorwo tukionio around and I think tukwambia nyumba tabina nyumba no wake na ithano rirathie ndu wotheri nyumba no ri turakire a 2 bedroom house wow turamiaka wega waingira haha ri ino ni balcony haha ni balcony ya nja koguo ngikorwo tari guo aya maraingira ri uhingite murango uyu uguo ri no yitegeria hinge ri ahingite uguo ri mundu agiuka gucera guku kwa murigo atambite kumuhingurira ni agukorwo na no ningi haha haya riu ri ukaingira no ingira haha riu haha ni wakiiga tuindo twake na ke ndona haha finishing yayo ni yo riu ino ri ino ni our sitting room ndio kana thari ni enough no tuhingure dirisha ino ni our sitting room nyumba ino twakite uguo na nyumba ino ina iti no kima tuliona na nitwekete waya ni tuwekete ceiling na tukarekereria wega muno nginya curtains ino na kwina curtain rod riu tutigite kurehe curtain turehe furniture uhoro ucio ukorwo ukiri mwega so this will be our sitting room na ino nayo waingira guku ni bedroom ya murigo koguo riu guku kwina itanda Manita enda kuona nja ni hau Rocio gakorwo wi mwega koguo riu guku already guku gitanda giake ni gikuo ni kigure na mattress na duvet nginya cia gucenjia koguo ciothe cikuo koguo riu goka no gitanda tukarehe tuke tukiohe eigagire hau anjie kuigirira na mwirore ngiganirona rangi ucio ngiganirona finishing tamonia guku good job wira muthaka ni Ngai niguo we thank God korwo kuma muthenya wega na nijo no tugibanga tuke kiria wega ndio nginya wothe no horo ucio kire mwega he nyumba twatiga haha nyumba ino ri nyumba ino ni bedroom again ino no bedroom this is a bedroom it's a 2 bedroom house guko turakire we hihi mundu ungioka gucera kana okorwo ni tuko design murigo ikaragio ni mundu ino ni bedroom yake any person who will come arikara guku na nikiona ina murango wayo ika nigetha uria wothe uka guku ri ndakaintabia na murigo kore intabia mwena urio anyita ego kahingure murango wake aingire akome na nyumba ino onayo ina itanda ina itanda na mattress cia goko ciekuo na gutire kindu gutari nderea murute tetiguo so nyumba ino ihana uguo na tugagicokeria Ngai ngatho ingo ciothe niguo so mwiroreri haria hothe kori ugithie na mbere ugituheaga maoni maku uria rona project iyo ihana we appreciate keep commenting twire uria maundu
maikarĩte. Nyũmba ĩno ũngĩrora icicio ici rĩ, nyambe ngũ-brief haha rĩ, gĩcicio gĩkĩ ta rĩu ũngĩgeria kũrora thĩiniĩ rĩ, ndũngĩona ona gĩthĩiniĩ. Wanyita? No rĩu wĩ nja rĩ, wĩ thĩiniĩ rĩ, nĩ ũkuona nja. Nĩwanyita? Koguo andũ arĩa me mĩtugo ya gũka gũcũthĩrĩria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Na no ũrore nginya design ĩrĩa tũrĩkĩtie nayo gũkũ nĩ design very unique, na tũgetha rangi ũrĩa mwega, na ũhoro ũcio wagĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Na thitima ndĩrona ĩtigĩtio kũingĩra. Ĩtigĩtie, ndĩrona twĩkĩrĩte nginya meterbox, koguo ĩtigĩtio gũka na yakane. Ũngĩthiũrũka nyũmba ĩyo no wone. Tũthiĩ o ũguo. Wanyeki ũhoro wa gũkũ kwarĩ ũguo. Gũkũ gũtiarĩ ũguo, haha tuonire atĩrĩrĩ, haha harĩ kĩrĩma kĩnene mũno, tũkĩona tondũ rĩu tũtigũkĩrĩa thĩ rĩ, tũtigie haha, tondũ haha nĩ tũkũhanda tũmahũa. Haha nĩ tũkũhanda tũmahũa, nĩ tũcoke tũthondeke na tũrĩkĩrĩrie wega, atĩ rĩu ona angĩenda gũka gũikara na haha thutha nĩ egũka aikare, akehurũkĩra hau, ũhoro ũcio wakorwo ũkĩrĩ mwega. Nĩ mũmwĩcirĩtie biũ. Tondũ mũndũ ũcio nĩ wa Ngai rĩ, na Ngai nĩ atũigithirie ũguo rĩ, nĩkĩo tũrabangire ũhoro ũcio. Mwena ũyũ wothe tondũ nĩ tũgũcoka twĩkĩre gũkũ rũgiri, nĩ tũgũcoka twĩkĩre gũkũ rũgiri, haha nĩ tũreciria ũrĩa tũngĩiga ona rĩ, mũkũiga gatũ haha. Haha no tũige ga shade kana gatĩ, tũkĩiga gatĩ mwena ũyũ, atĩ no okage agotera riũa mwena ũyũ, na bado mwena ũrĩa wa mbere no tũkũiga tũtĩ, atĩ bado enda gũikara kũu. Na angĩgĩa ageni na hau nja. Exactly. Gũkũ nakuo nĩ tũgũthondeka, tondũ gũkũ nĩkuo gũgũkorwo. Fence ĩkuma kũrĩa kana? Aca, fence ĩkũgera o haha ũguo, ĩikũrũke haha, ĩthiĩ thiũrũrũkie kĩoro, ĩcoke ĩkĩrĩre haha riko-inĩ. Nĩgetha rĩu gũkũ ũguo rĩ, nĩ tũkũrĩithia ngũkũ, gũkũ ũguo nĩ tũkũrĩithia nginya ngũkũ. Tũmũtige busy. Nĩguo. Nĩguo. Hana ndona twĩna itangi. Rĩrĩ nĩ itangi. Ũhoro wa itangi. Tũtithiĩte nginya riko mwĩrĩ. Tũthiĩte nginya riko. Twambĩrĩre riko kana twambĩrĩre itangi? Twambĩrĩre riko nĩ ũndũ wa ũtheri. Nĩguo. Rĩrĩ nĩrĩo riko ritũ, nĩwona nĩ riko ithaka mũno makĩria. Kahana kanyũmba self-contained. Rĩrĩ nĩ riko ritũ, ũtheri watwĩtĩkĩria nĩ tũkuona wega, actually haha tũtiĩkĩrĩte kĩrĩa. Riko rĩrĩ rĩhana ũguo, gũkũ ũguo nĩ tũgwĩkĩra shelf, nĩ tondũ wa kũiga indo cia riko, wanyita ikombe, thaburia cia kĩĩ. Riko rĩrĩ tũrakĩre riko modern, wanyita, nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩkĩhana, haha arabatara gwĩkĩra rũkũ rũmwe kana ngũ igĩrĩ, aka irio cikahĩa, wanyita, na haha ũraruga ngima, harĩa akarugĩra nyeni cikahĩa ciothe akagũ. Nĩ ũrona marima merĩ tũtigĩtie haha, marima maya merĩ tũgũthondeka haha, tũgwĩkĩra mĩbaibũ ya kwambata chimney-inĩ. Koguo ndogo ĩrĩa yumagĩra haha rĩ, ĩkambata ĩgathiĩ yumĩte. Koguo nyũmba itũ ndĩrĩkoragwo ĩna ndogo. Nanyita, nĩkĩo tũrathondekire riko rĩu rĩa modern, no nĩtwĩkĩrĩte nginya thitima. Thitima no wakana twĩtaraga no wiring ndĩrona it's done. It's done, it's completely done. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Haha ũguo nĩ tũthondekete itangi rĩrĩ, ngũhe ũhoro warĩo. Itangi rĩrĩ onarĩo no kũheo tũraheirwo. No mũndũ. Rĩu ngata ici rĩ, wanyita, igũithi kũrĩa. Ikũgũithia kũrĩa. Maĩ mauma haha rĩ, tondũ gũkũ maĩ makĩrĩ matheru mariumaga rĩu harĩa makagwa itangi-inĩ. Wanyita, icoke nĩ tũgwĩkĩra itangi kĩrĩa tap, atĩ rĩu no gũtaha marĩtahaga maĩ na magathiĩ na mbere, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ. No rĩu tũraugire itangi rĩrĩ tũkehoka Ngai, twarĩhingũra nyũmba mũrigo woka nĩ gũkaura mbura nene mũno ya kũihũria itangi rĩrĩa ndagathiĩ rũĩ. Kuma hau maĩ gũkũ matikaga, tondũ nĩ itangi rĩa rita ngiri igĩrĩ. Nĩ itangi rĩa rita ngiri igĩrĩ. Maũndũ makorwo magĩrĩire. Mũrori, ndiũĩ mawoni maku, mwathi mũgĩtũheaga mawoni ũrĩa tũrathianga, mũgatwĩra mwanake ũyũ wĩra ũcio arutĩte mũrawona atĩa, na ndiũĩ kana hihi he andũ ũngĩhe shout out kũrĩa ũragũraga marangi. Nĩ mareheire advert kweli? Tũragũraga, no tũkĩme appreciate nĩ magĩtwendeirie rangi mwega. Rangi tũrendeirio nĩ Margent Paint. Tũkoragio nĩ Margent na Bitu wa Maitha. Nĩ maratwendeirie rangi mwega mũno makĩria. Na he madam ũkoragwo harĩa Roiro akoragwo na hardware, ĩtagwo Roiro Hardware, nĩwe ũratwendagĩria mabati, nĩwe ũratwendagĩria indo icio. Na kwĩ rĩmwe nginya ta indo ndĩrathiaga akahe,
Wow. Akanjira ndakwe bagiti 6 tariu akani support okone ngata kandiriria rimwe ingia kae kogo ne aranyendagiria wega tondu ne afuatite horo uyu na she been so supportive. Kioro giki turathondekire nja tondu turonire indo ici nitugira thondekire kioro nja na I mean thĩinĩ na riko thĩinĩ no tondu no turakira ri na ni muthuri uriku turakira na niko turi ri turaciakire nja ha turakire giki ni kioro ungihingura giki ni kio gigukorwo gi kioro marona kiona nanyita na iyo nayo ni bathroom iyo ni bathroom nanyita itigetio guthondekwo hanini na haria hena karima no ni gacungi gekiritwo it's actually it's done ni pale tu no haria tu na haria ni hathegethe hagekirwo gicungi koguo no ngeita mai meguthie mathiete koguo riu cioro ici riu umuthi tukiuma guku tugotiga twacihinga tondu gitigathio ni mundu tutahingurite gutire mundu ukagambia ndu tutahingurite so basically koguo niguo tukoretwo tugika and we really thank God. You've done a good job. Thank you, sir. Congratulations. Thank you. Na inyuothe mũrore gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ na Kuroria TV. I don't know what is your opinion regarding the opinion kana hihi mawoni manyu marĩkũ megiĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ kanda ĩno no kanda njĩthĩte ithuĩ na nĩ ũretwo mũno mani. Ni kujituma. Let me tell you one thing. Kuma tene rĩrĩa ndarutaga wĩra KDM kwa Jeremy Damaris, my brother, my senior brother. Ona itarĩ ndanjia kũruta wĩra kũu rĩ, my line of calling nderiragĩria gwĩkaga maũndũ ta maya gũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩkĩo rĩrĩa Ngai araheire case ĩno nĩyo the first case I highlighted. No anyita nĩnderire Ngai atĩrĩrĩ passion ĩrĩa atũrĩte ahete rĩ ahe partners nĩgetha ndatua gwĩka project ngamĩka fully tondũ ti atĩ nĩkĩ nĩ mwĩto ũkoragwo thĩinĩ wa gũcenjia mĩtũrĩre and I really thank God. We thank God. Yes. In everything we thank God. Rĩu ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri hihi no twandĩkĩre mawoni no ũkinye harĩa YouTube-inĩ ya Wanyoike rĩrĩa he mũndũ wacemania na rũgano rũrũ rita rĩa mbere ndaronete mwĩtĩkĩre gũkinya hau mũfollow step by step muone ũrĩa gathabarĩ gaka gagĩkoretwo gagĩgĩthiĩ na ndikana wĩna ciugo cia mũico ũngĩtwĩra tũkorwo tũkĩrĩkia. Nguga atĩrĩrĩ kwĩ andũ mangĩũria kana tũgũtiga mũciĩ ũcio nĩndakwĩra ũguo tũtigũtiga mũciĩ ũyũ wĩ open ũguo nĩtũretha mbeca no mathiũrũrũke ũguo nĩ tũretha mbeca cia gwĩkĩra fence twĩkĩre fence ikore ithiũrũrũkĩirie atĩ no gũkũ ingĩhingũragĩrwo thĩinĩ citingiuma tũcoka twĩkĩre kĩhingo mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda tondũ gũkũ ũguo nĩ gũgũcoka kũrĩmwo rĩu mũgũnda ũkorwo wĩrigĩirie na kũu na mũciĩ wĩrigĩirie atĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra mũciĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩkaine nĩ aroka kana mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũka. Yes. Heana namba ya thimũ ya Wanyoike. Namba yakwa ya thimũ kwĩ ni person ũngĩenda gũ support this project tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tutigetie ni 0799 36 75 89 irutaga rĩtwa rĩa Samuel Mugure na namba ĩyo nĩyo tũhũthĩrĩte na nĩ yakwa personal na namba ĩngĩ nĩ yakwa kũrĩ no andũ maugaga tũtikahũthĩre namba citũ niĩ ĩyo nĩyo hũthagĩra na nĩyo hũthĩrĩte gwaka project ĩno tondũ nĩwe tũmaga ũteithio na Ngai nĩ tũteithĩtie tũkehoka kana tũkaruta wĩra ũcio so iyo niyo namba yakwa na Ngai witũ marathime na mwĩke wega na kwĩ mũndũ wothe ũgĩkorwo nĩ akinyĩte mũico mũrigo araikarĩte gũkũ for 23 years atoĩ kana kwĩ mũndũ ũkamuma na njĩra atoĩ kana kwĩ mũndũ Ngai agatũma Ngai agĩtũhũthĩra kuma kũndũ ithuĩ tũtimũĩ niĩ ndimũĩ actually niĩ ndiũĩ nginya itũra rĩrĩ tondũ gwitũ nĩ kĩnangobu Ngai agatũtũmire ũguo koguo onawe ona ũngĩkorwo ũikarĩte hau ndũkanakue ngoro mũthenya ũmwe Ngai nĩ agagũtũmĩra mũndũ ũtakamenya kũrĩa ũteithio kauma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. No mũthenya ũmwe ũkĩaga nĩguo ngwĩciria tũkũrĩkĩre hau mwĩroreri nĩ thengiũ mũno nĩwe wathiĩ na mbere na kwĩrorera video ĩno njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Until the next time, bye bye, tunawapenda sana. Thank you.